ngai ethini wa storm ndukahenio ni mundu ndariho no thi weheria notion ya Jesu ariho maundu mathiaga wega ni mathiaga oru ariho retha ndukanarume ngai to ni kwahingisha neho riria ari akimarori kai ngai wakeha ndukana kinye kuria wiku ngai menyaga akomete o handu thio mwethe bedroom ya ciana no korwo hithite kugwa kuno akomete kwa geni akomeire muto no korwo ha unja haria hekanyeki-ini na muto no kwa ngari-ini yaku gite gia thutha o ngari o yo yaku akomete haria thutha biu na ngari utigire nja waingira nyumba uma nja mwere korwo komete ngari-ini ukira niguthira ndirathira ukira riu Ayubu akiuga ende ni kwihitha ehithite handu no ni arona ora wothe ndire na arikia kungeria ri ngaumira hana thahabu Ayubu arehirwo kindu agituika mutongu gukira ari ari mbere I want to tell you something angikorwo ni kihiko giaku gitete miaka yaku ni utete miaka 20 kihiko-ini gitara work out ni utete miaka 2 relationship-ini ina urimu ni utete miaka 3 theni wa biashara tari undu ihana miakewe karengwo guo komaka mechua komenya 3 ne date yakimwethi 3 ne date shikapa miaka 3 yangania ne date akowe hana wena miaka ataretetwo madigrii menyo basharofu maratajo igeta sharofu magithoma na qualification cia iguru muno miakena emerege I want to tell you storm we ina koithini ithu tutimenyaga andu angi tumenyaga twanjia kuhoya by the amount of the tears that will come from thine eyes idonero tuona ka mundu hihi na moritu mathina me thiini ndakwira gutiri mundu geragia akienda kufiru mundu ahikaga ature gukoma no ngine kwa muhenie tondu rume ngai ne tuhete kiho kiu muhenie na kerirwo maundu nginya gethithimukwo ni raifu ere atwaru othiri mukoro ta mutheri chandi akoyo kairitu kanini tutagaka agagakuaga na P8 agakerera maundu kairitu tagaka nginya arugithia nyama kamakis agaba ukoria maitu yakwekero irenga kana irigo agukwenda ekero ke maitu kakaigwa na gatire gatiritwo guo kamutheka miaka 60 kaire tugakagethio ni mwanake gagaikia ciande kurigwo ni ki mwanake angihe amenya kuona V8 akugerwa ni ndereba hake na gucokio na nyamaranchi ni kupakwa paka kwa gatumwo na Uber mwiri tu akorogwa ino ndona oturo akero maitore ni ungenjiarira tu ocere mami maito tu wanjokia wanake ionge ingegwenda miaka 18 kari tu bakayomereria gagakuwa ihu gagatonya Kenya atagociara geko gagaciara gakahurira muthio ria thimu babe imagine manama mwanyu oka ore orendaga ngai ni mwega God is good your mom has come okora tumutetera kufatithira iko ni joni nyabura akufatithira tumuite atia muthuri akawa kangwete ndemushone ne kangwete akahinya thimu roto ti ogwe kahora gakarutwo ko ne Sonko rescue team ko akarutwo ne Sonko rescue team ko thibitari mwiri tu akarera mwana wa muthuri mukoro gweteri ndware wendo wake no ngoma yaregire kihuhokanio ina magathi erenge miaka 5 yake emucerithiria haria na kiarika riake emutere time no kiu ngai amuheagia nakio ngai no agakihuthira kureheria mutumia uyu ha wasted years. I declare the duration, the moment of recovery in all your lives. I declare the moment of recovery. That I declare recovery mwajie ko recover. Hena mutumia rika mami ha. Dana mutumia over 60 ha, over 60 years. Mami wito. Ene madhahia. Mutumia na miaka 60 and above. Tutine na dwa korogoko. I want to say something. Mutumia na 50 and above.
Orugama memi, thank you. Ndoke na Nairobi ni marega miaka muno. Tondu akire mundu agitaimite. Ana we thura kwiyanika acuthireirie ndabaci. Joga kirugame kuonekana miaka yake. Aya. Let me tell you something. No muciare ciana iria ciumite thiini wanyu. Cikaga kumuinukira. Ona imumene na imunyarare. Ona wahura thimu mage kuoya. No Ngai agakurihiria. Tondu iria magaciara. Ngai agacima wendo wao amahe wendo wa cucu. Amoime wendo wa nyina mende cucu. Nigetha cucu areherio guciara gwake na kuongithia na guthomithia gwa tuhu. No mukari kava. I am saying all of you are going to recover. No more recover. The wasted time. The wasted time. Ere yoreire kehuhukanini. Nyitithania mukado ucio ringi. Faster. Onugo Ngai athagaraika. Repair maisha mangania. Na mu repair na rua. Repair maisha ma muthuri ucio ari thibitari. Repair matuko maria materwo thibitari. Repair matuko ma ciana ici ciatigirwo ni nyina. Repair matuko ma ciana ici ciatigirwo ni ithe. Repair faster, repair. Mani haraka. Hiyo ni order from above. Repair. Repair. Toya guoko gwaku iguru uguo. Jehova repair maisha ma andu aya. Atharaika aku. Na tondu aturira araika ne ndungata citu. Da command araika ma repair. Kamboni ire igwete haha. Mecire igwete haha. Aria makuithitie endwa ao. Ciana iria ndige ni aciari. Ciana cia ndigwa. Ciana cia masingo mother. Atumia aria matari na athuri. Athuri aria matigitwo ni atumia ao. Ndari ari recovery. In Jesus' name. After recovery, this is what you remain. Gorekena gukwira o. Ndukana conokere kirema. Ndukana conokere kire? Talk about it. Speak about your injuries, your scars. Aragio horo wacio. No kera ndo kohire ndari bathi 200 na ciarirwo ni muhiki. Tia kumakio ni uguo. It happens. Tia wa mbere. Ciaragia githekaga. Tia komena your scars. Tia komena ira maciaku. Tia komena ciana iria we nacio tondu ahikire. Tia komena ciana iria ciarite tondu we single. Utware ruthuro gwe ciana. Urumage mwana ciugo arigagwo ni ndu. Era gomero. Nikio era mwana. Dora na maitho mabare wa kanyago. Mwana arigagwo wa kanyago no. We niwe wathiite kuona ndo toritwo ni mundu. Niwe wathiite kwa bare wa kanyago. Tiga utwarira mwana ngoma. Urarumithania mwana na bare oneki. Na manioro oguo mandakite iguru mabare ya mugweru. Manioro mahana ngo. Niki uroria mwana. Wedu aneta mahana ngo githie kuo. Dohora recover the wasted time. Do etekira irema. Wakafura etekira irema. Irema itituraga. Scars does not pain. Scars does not pain. Accept them. Todo finally. Onagia korwo keho maniate my life is complete again. Hatira hado hatiweku hena irema no ni hariku kinya mwisho. Can I tell you something? Mume haha jatwarikia githomo. Ndukainuke oro uguo ta mundu mutari mwega. Mundu mwega we. Tathirore ngari iria haha nja. Ndiona kwena ma V8 guku. Kwena ma double cabin. Kwena ma Prado TX. Kwena ma V8. Kwena ma VX. Kwena ma Range Rover. Ona ngari cio cia goro tathii murore. Muthi omethiururuke. Onjira nere kugukore tari joint. Utire tari joint aria inyitithaneirio. Ona tiko gothe guthitwo. Momiaki ni okuona mitaro kamenyo cio murango wa mbere. Wohereirwo hau. Buti ni okuona line ya mutaro. Gutire kendo complete in this life. Kogwo nawe to mitaro turia we natuo. No kone murango ngi wathe githagwo hau. Hau ne buti eho. Gecicio gai korokio retigaragare irima. Irima reu yakiambatio gatuka complete. You are fashioned like that. You are fashioned like that. Tarai gweno yako, am I smart? Demodaka. Neke. Tauga wega Sophie, you are saying it quite well. Joint. Eno nedo. Gweno nedaka. Neke. Eh?
ndakoria neke geke mukurura uyu ni haria geke na geke eretwo joint ero tumo na ndumo icio ri ndumo icio macibao maya mothe tone mabati maingi manduite thuti ri macibao mau ri matumeto magathondeka igoti thako. It was a gift from my wife, thank you. Kongorera ngwe na cibao nyingi u. Baluk fundi akaingira na theinie koria ndumo iri agekira nyamu itago lining ikahitha ndumo ciothe nigetha itikoneke. Ino lining ye humbirite ndumo koria iri koria guothe wena ndumo araika ngai omothe marogwikira liner. Ando makonaga goko ta we muteme marora theinie makona lining. You are covered. Scars does not pain. We are full of joints. Kuma mokoine ma mami ara mari na munya kamari mokoine ma house girls ara matathire mokoine ma house girls magithi mokoine mari mo nathari ari mo primary ari mo secondary ginya tha iciwe mokoine makuta mundu mugima. You have come through many joints. Oge ora we naguo ni joints uracimenera ki imwe iruo muno ogioria mundu kirema giki wageire atia thina wa kirema no umwe hedera wakiona oria gieke kweke kire nigetha kigie hau. It comes to your mind vividly with nostalgia. Okona tare hede kirekeka hau tare hede uratemwo no mani ate onagioka vividly onagioka kiona iki happen getituraga. It pains not. Erosho murigaini oguo. It pains not. Ona atumia ciakuru meguko marie githungu uga it pains not. Mwere getituraga. Kejari horo atumia ramena twana guku. It is always very painful. Kana no do eruo muno kuingira labor ward. Ruo ru ruothe na merirwa na komena brother ocio komoruma ndaigeria thibitari mwe ngithoma tukigira ndagitari labor ward ndamakire muno tondu atumia tata ndatone manumire muno tangere nie mwene ndeto yona nie ndakirio muruto ndekaga psychology no ne majikagiria ciugo wewe toka hapo muri andu aru inyui adiakira akarire tondu no amoito makihokekete. All the same the nderire iria gucera thutha wa delivery maheo ri njoke ngore marari atia tondu wewe wa medicine ri maheo maragi atia machokagia ngatho mwene ucio mwene ndeto yoka oyaga kana kamuna gikeno aragirio atia uyu mwarutete giko gikiuraru ngomeo yanjikirio na tari wimba. Thank you muno babe nikuhekana atathengi muno babe nikuhekana oguo ruo rweko riu ni ruthiru thutha wa ruo niki ni gikeno ni mutumia wauga oguo. After the pain you are going through you will celebrate. Na ruo ru ruriganire no korwo we muka iyo kai gikeno kiu ona mwarekia rugendo na irema ona mwarekia na irema you are heroes. You are winner. Audia aramwe haha pastors I know the pain you'll be going through. Na ruo ruria mukugerera matuko manyu mothe tono mugire yes I do. Reverend kuhinga kanitha na kuhingura is a painful exercise. Gotungatira andu taya macoke makurume korera mwana kuma Sunday school acoke kio hiki athame kanitha konyita mundu kamurathimira kihiko mena muthuriwe macoka makuruma na makwaririra kuoya mundu na uniform kanitha gakujoini ukamurera undu nginya gituka elder akanyua njohi na ritwa riaku. Korera andu taya brother teno nderete metu mwana andu kwa wiro ndo ngindehera gicunji kia 100 magatora Valley Road tetiware fo ya JJ anymore. Unaruo ruo tugeraga Triza ukona kiwira kinene Hilton kale ho mucara wa 200 taithio gatwaraga kanitha cia tauni
to Guy West. Guy, ni kwa dhiriru kogo. Tatigete kwe yak. Na wako yak ni kwa walare. Modo hano modo kinyarara nyina. Tonera yone dage sagi. Na weno wahikire Nairobi. Ndukahane andu acio mahuraga manyina dawa. Ndukahane ta mundu waikirie mwana kara twara kanu atahike. Te tone atanukiro irigo ne nyina. Akera nyina ni uguthambitie magego. Yukikira mwana wakwa infection. Na magego mau ni moe. Ithio twarerirwo na matanuko. Mundu wa matanuko hane anyonie. Mundu wa matanuko mawaru. Magorofu na mairigo. Na warwarire. Na shogua akenera kana karomia. Tomatanuko twa kawaru wamura ni agwikirira mwana infection ando tacio Ngai agirira macokanireria kiragereria ireria mukogera ruaine tondu thabu njega igera thiona mwaki oikiragereria ireria mukogera ruaine tondu thabu njega igera thiona mwaki. Finally, Isaiah 43 verse number 2. Isaiah 43, or we do verse number 3. Gather dekie naruo. Ukihugura wage Ngai. Simon Ben, ukihugura wage Ngai in your life. Ririkana ciraniro ciake. Ndamwira ka undu mundu arete hanini. Ngomwira fiu. Ndikwaria githongo, ndikwaria gikoyo. Ndikwaria githwairi. Ndikwaria kenjaruo. Ngwaria kuma ngoro. Ngwaria na ngoro. Na wendo. Ndamwira atiriri. Ungirora mbere wage Ngai. Urore thutha wage Ngai. Urore mwena wage Ngai. Urore mwena wange wage Ngai. Ukamenya uramwaga na maitho. No thiini ri ukaririkana ciraniro ciake. Iria ugire nengathie nawe hende ya menyamaro ndigagutiga. I'll never forsake you. Ukaririkana gaciugo icio. I'll never forsake you. Riria kanua gaku gatangihoya ngoro-ini yaku muthitho uria uigite wa mahoya ukaruta wira ugakwariria guo mwenyewe ukaririkana I'll never forsake you. Tareke tuthome ciraniro ihango ndamuinuke nacio. I want you to come with this prophecy. I want you to come with this prophecy. Nigukorwo nie ne nie Jehova Ngai waku. Oi mutigue. Nigukorwo nie ne nie Jehova Ngai waku. O we uria mutheru wa Israeli. Ateo. Uria mutheru. Ate dauga tadegwa. Ne nie Ngai waku uria. Ateo Miriam. Ateo uria. Ateo Magi. Ne muranyita. Getita ateo uria. Mutheru wa Israeli. No ekiugo mutheru keminaga u. No mundu utari ithero, na no mundu utari anagiria ciugo ciake. Ate okamenya ni nie muria mutheru wa Israeli wauga o. Ti cipo, ti governor. Governor no kuhenie. MP no kuhenie. Tacokera ringi brother. My bishop reke thome verse 2. Hende iria ukugerera mai-ine. One hau niho ngwendaga. Verse 2 good. Thank you. Hau niho ngwendaga. Go ahead 3. Hende iria ukugerera mai-ine. Hende iria ukugerera mai-ine. Ukihetukira kuori. Ukihetukira kuori. Ndirikoragwo ndi hamwe nawe. Tabotiga hanini. Ukihetukira kuori. Na moyo mai-ine moraganaga. Emutijarerie ta kanitha wa priesthood. Na moyo mai-ine moraganaga. Na moyo mai-ine mathereragia andu. Nomba Biblia ndenauga magiguthereria. Yauga riria ukugerera mai-ine. Ukihetukira kuori. Ti ugethererio ri. Bai mutige. Riria ukagera mai-ine. Ukihetukira kuo. Ndirenda kumwira undu umwe. Hatire handu Ngai augite ndukagerera mathina-ini. Onyite promise. Kugerera ni ukagerera. No ndugaikara kuo. He kindu gitagwo getting in the problem and going through a problem. He undu ndamwirite hindi ingi. And I want to do this practically. Let me do it practically. Legena mundu mu faster, mundu we ihenya. Mundu we one sharp. Tito ya kuigucia. Wewe ni mmoja wao. Thie hara murango-ini uria. Enda kwa hiyo murango bio. Dau mundu erorere. Kaido muhunjirie. Uhoro wa kugera thina-ini. Enda kwa murango kabisa. Goko tore kanitha ni thina, to tue thina.
o ne murimo yekene kieha ne konyamara ne gothine kanyu ne gutawa ne goda camera capture oria camera ere emwe deal with that. I want that illustration captured verbatim. Wa moyo Bwana asifiwe. Umaha uja hanini wa moyo weja esawa kanitha otwa ya tathena ne iri arere ria muthiro for example goko ne ruo-ini ne magerio-ini na wa moyo ne hende enda kuingira magerio-ini ingira riu na mumurore tigana ina nini mujui luka twa moyo ne ingira direnda rugamene ndothio kahora urore ta murango uria kahora tu wa moyo matherio-ini riu ethina-ini rejection-ini ekomeno-ini no ne kiareka time ya kugerio no iranyiha time ya kunyamara no iranyiha tarogama hau riu hari atigairie no hanene ka hanini eke ithe ndare thena-ini kuri atigetire kuri umete ne kukunene no ne guthia arathie kana kurugama riu githe ti kurugama oyo niwe mundu uria ungiona ruo muno guku thi mundu ungirugama thena-ini no akone guthia arathie angeruta uira wakuga I'm going through abia guthie I am going through temptations. I am going through temptations. Nero arathie ona kana ne kieha kana ne morimo kana gotigwa na muthuri kana gotigwa na ciana rogama ekereu. He is at the center of the problems of the storm. Egatagataga storm rekei demorie na thutha na mbere ne kwa ngethie na thutha rende ne ahetokete ne atoretie atigairie kendo kimwe tu kimbere yake okuhota na umire tajia guthie ona koroni ararira ona kana ni arauga mbu ona kana ni araugererio ona cio me hau mangimumuku ona mangimurora manyira mane atene muthiuthiri kuota ya thina wake na riu kiri atigairie ne kumira araumira na nikio mandiko moiga tarogama wa moyo theu thoma Hindi iria ukugera mai-ini ri hetira kugera mai-ini ri ukihitukira kuo ri ukihitukira ne kuhitukira tuhitukagira ne kuhitukira turihitukagera ukihitukira kuo ri ndirikoragwo ndi hamwe nawe ndirikoragwo hamwe nawe ona ukigera njowe-ini ri ona ukigera njowe-ini ri itigakurindania ona hindi iria ukugera mwaki-ini ri ona riria ukugera mwaki-ini ri ugacinwo niguo ona kana uririmbukirwo ni ruririmbi atiriri andu ni makandoga manjage haria andu no marore Ngai hewa moyo mamwage no wa moyo ena kirekaniro ena promise ateka korwo hamwe nawe. I tell you something, mundu wa Ngai makoragwo na Ngai ginya moshari Jesu na ria kure imendugo muno enia matokagia ngoro-ini ciao mutangiri wao na muriithi nowe okiria magaga we akamae heke fungo kiragwo na nike makuoda kamatiga Jesu na lako no tumerudia tena hiyo staki hiyo heke fungo kiugaga uguo aiya Jesu ona ado arathime no ado ake na riu muri muoyo ni amwendaga ona ninge mwakwa ndakamutiga ndukaherio na mundu atekaine wa aria me muoyo na irekaniro ati arakwenda we muoyo no akorwo nawe we muoyo na we mocariri ndagagutiga inyuĩ twĩkai a Jesu kona andũ arathime no andũ ake niĩ na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro rĩrĩa ũragerera maĩ-inĩ rĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ
hamwe nawe njui itigakurindania kana omerokio ona ukikagera mwaki-ini nikiorana wa mu no guthia rathie thie mwari ri murore iharia arorete ku egotwikania atwikania ru arorete ku arorete keine arauma thiini wa temptation athi thiini wa triumph arathie kwa victory aume temptation athi testimony ocio nja ocio ni ahura we appreciate God once again no kora we haria riu appreciate wa moya gicoka wira-ini wake tamenya no kwa we hau ari riu ukiingira no kanjire kugerio iyo no koro kuma iyo ni rwanjire kuona tundu no ko test cia thibitari nicio wetereire riu na wena tension to ne hindi irathire gwiko pap smear hindi irathire gwiko biopsy riu ndui wina ma tension ndukamake ona ungikaingira kuu ri ndi hamwe nawe. It's a promise. Andu ni makanjaga mone ta mataranyona ona morie Ngai wake athiete ku. Andu ni magaguthinikania ona ni ugakinya handu oni doubt to ni ukanjetho motho na unjethe urio na ndunyone udore mbere udore thutha na ndunyone no ukaririkana ndakwirire atiriri nie uria mutheru ndakwirire atiriri ona ungigakorwo njui-ini ukihitukira kuu mai-ini ri ngakorwo hamwe nawe itigakumerukia kana ikuhumbikanie. Rogama na maguru makwire Ngai ni ndetikira. Stand on your feet and thank God. Stand in the spirit of God. Oya moko maku iguru ira mwathani te haha ndekihuhokanio-ini ndemenya maro-ini ndemenya maro-ini ndekihuhokanio-ini ndekihuho. Hallelujah. Andu aya mwathani marehoire kaniro wewe rohageire kaniro mwathani eroheria andu aya ire kaniro. Renew your covenant. Renew your covenant. Renew your covenant. Amwa makirie gukua ngoro amwe makirie kuya moko iguru oya moko maku iguru tore mbere yake. Thank you Lord. We worship you Jesus. We honor you Jesus. In the midst of the storm. Just pray. Hallelujah. When a time we orete. When a time we tatone kehuhokani. We kehuhokani kutokerie hindari. Yes Lord. Thank you Lord. Walk with me, Lord, in the midst of the storm. Okay, wana kutulia marutulia. No kora we para ine. We morimo ine. We gotiganerio ine. We komeno ine. We morimo ine. We confusion ine. Dokara kake uhoka nioge korage. Keep on standing. Keep on standing. Keep on standing. Keep on standing. Keep on fighting. Keep on fighting. Keep on fighting. Keep on shouting. Keep on fighting. Keep on crying. Keep on calling. Keep on calling. Keep on declaring. Keep on decreeing. Keep on registering. Oh my God. Jehovah Kaiwa. Jehovah Kaiwa. Kaiwa Kaiwa Ibrahim. Kaiwa Isaka Jacob. Bora ndio akoreshito. Ese kera moto tukapa. Ese kera mwana. Kwenye akoreshito na meshini. Ese kera kai. Carolina Machito. Carolina Machito. Carolina Machito. Turn our scars.
Jesu. Lord, you could worship you, Jesus, in the midst of the storm. Mchungaji wangu, Thank you, Lord. Wewe ni mchungaji wangu. sitapungukiwa kitu. Nilaza kwenye majani mabichi, unaongoza kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Weka mkono wako juu mmoja tu. Guokoro kuore okuria mundu yagakihita. Ira mwathani ni ndarugama ombere yaku ringi. We mutheru wa Israeli. Ujerurire kaniro. Hindira ngakorwo ngihitukira mai-ini. Ndukare kamerukio. Kana nindanio. Ni ukahonokia. Ona mwaki-ini ri. Ndukare kahie. Kana ndogererwo. Ni ruririmbi rwaguo. Ni ukahonokia. Tondu rikoragwo hamwe nani. Andu no makwage. No we hamwe nani. Uri o gataru-ini gakwa. Ona nie no kwage. Tondu gwikihuhukanio. Mundu ndonaga. Ona niwe uhingaga maitho make. Akigita rukungu. Ringi ni kwagite. No we kuu nduma-ini iyo. We kuu ndogo-ini iyo. Ona mwaki-ini ri. Ni wonekanire kuo. Wikitio andu atatu. Makionwo mariana. Mwaki-ini uyu ndiragera. Ukatuike wa keri. Nie nawe. Nie no ngwage. Mbere na thutha. Ona mwena na mwena. None njoi. Irekaniro ciaku imuoyo. Ndukandiga. Thiini wa maundu mothe. Revo ciothe. Bara-ini ciothe. Wi hamwe nani. Amukira ngumo goci. Muhe ruhi rwa ngatho. Muhe igongona ria ruhi. Mpe ibada ya makofi. Mpe ibada ya makofi. Ibada ya makofi. Makofi. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ibada ya makofi tu. Thank you, Son of Sema God. asante. We say thank you for your Mwambie thank you. Thank you, Thank you tono tukaumira. Thank you, Lord. Thank you tono na tukaumira na irema. Thank you, Jesus. Tugakorwo twi complete once again. Thank you, Lord. Nacio irema citu igatuika uira. Thank you, Jesus. Thank you ni gutwarahura. Thank you ni kuriukia ngoro citu. Thank you ni gutwarahura ringi. Thank you ni guturevive. Thank you ni gutwariria. Thank you Jesus. Thank you Jesus. One more prayer remaining. And this is the last prayer. Nigoda wire Ngai aguteithie gutura nyumba-ini yake. Na kwage huhokanio tukanagero ndungigutindika ume kwa Ngai.
Kyo huho kanagerio kou. Yes. Everybody neto na muthuri twetaga ngiraga kauga. Haleluya ndeithia ndore nyumba-inĩ yaku. Ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndona thĩna baba ũkangĩkua ngatũrania nawe tene ona tene. Haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndona thĩna baba ũkahe muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Waigire tũmathio thamaki wa igũrũ na ũthiku waguo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ na macio mangĩ ũtũkiragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia mwathi wakwa. Haleluya ndeithia ndore njĩra-inĩ ndagwĩtoka njigua ningĩ na ndaima thĩna baba wekae muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Is that a good song? Yes. Mwirage oguo ndeithia tu ndore nyumba-inĩ yaku ndore njĩra-inĩ ciaku na ndauma thĩ ĩno ũkahe muoyo ngatũra nawe nginya tene. Na rĩu nĩ twarĩkanĩra na Ngai kuma twauma haha ũmũthĩ ũyũ tũrathi nake wĩ matatũ-inĩ nake ũgĩkoma nake ũgĩũkĩra nake ũgĩthi wĩra nake ona wamwaga mbere no mwage thutha no mwage ũmotho no mwage ũrĩo arĩ o haha ako hapo tu tondũ promises are still there. God bless you. Ihoya rĩakwa baba nĩ ndũre. Okay, endelea tu, endelea. It's a good one.